sadaka. Oyo, neathie. Igana mwana ile vitu ndio wangu mwana chonga ku noi mai matano moro baadhi lazima hajeo ndio mwanga naone nitoka ile mandam dia ayo nayo ko mo harugu ko ora yakinya ngiri ko mitakiro bravo na mpesa ndio huyu. Asante. Karai. 0724 575 173. 0724 571 173. Asante sana. Thank you. Dada kunegera can this receive? Let me receive. Senator Wananedu, when you are away, Governor ni atuirire na mheshimiwa auko atuira ukwina maundu mangi meko maingi na koguo andu mahota kwena ukite ocere yuo mecirie ni ucereku apana ni tukumenyaga na koguo na mathaa maitu mathiite uguo no nginya tumuhe gikaro giki mwena deputy governor na koguo mujitikirie tu ngire wagutio na mheshimiwa ni mheshimiwa na nituikite maundu maingi muno koguo ndio wa protocol allow me to invite the area MP mheshimiwa nigetha okay acoke atwitire deputy governor na kene gutwitira no gutwita senator karibu na ni wega asante sana tukwendete na uguo mchungaji yuga o mundu arwa mahawe ko wiko na tondu nie ndigarite haha na menye agikio giko tusubirie makofi na huyu mama sini wa nguvu mukaheyo mundu wendete andu mukaheyo mundu muthaka mukaheyo mundu wendete Ngai kwanja na mukaheyo mundu utatiganagiria andu ake mathiko maya mokitwo ni thirikari yothe kuma MCA kuma cifo na sub chief uguo ni kuna ni muhete njambe no gitio kirene muno mutikamutiganirie na ni mundu witu twapigie makofi jameni. Thank you ni tuhurire Elder Kigoma Ruhe. Thank you muno ni undu wa mahinda ona ni ndikwa ihinda
in fact ni nguhoyaga tutiga kurumira protocol no ni undu wa kindia ni thengio andu akibibiri mahetwo maundu mau mothe na tutiitiaga tuhetwo mau mothe na tutiitiaga thengio muno na no turanyariika bururi ukinyariika nikio turehire baba acoke guku tuteseke pamoja ni undu waguo ni ngwenda kurecognize MCA witũ kwa ndagĩka ĩmwe nĩ egũthiĩte na andũ aya kũrĩa Njororoko MCA Kũng'ũ nĩ ndĩramenya ũrĩ hau ũkogeithia andũ ndagĩka ĩmwe na ndikwehera haha na nĩ ndona MCA haha na nĩ andeithĩrĩria na maiki igĩrĩ ũngĩgeithia andũ nĩ MCA witũ kuma kũrĩa wa Njohi Ward. Thank you. Mũnjĩtĩkĩria gũcabu protocol yothe nĩ ũndũ wa mathaa. Ngwenda kũrehera thigari ciakwa kuri Junior tuwaine muno no tuwaine na mheshimiwa Muraya kuretwo murata muno na family ino ya guku emwire pole sana no turemwe ni comprehend ruo na ross no ni kuri mukihota ntago Ngai igo yari yakwa ni ati Ngai akuhe neema na akuhe kiambiriria kĩega gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya no ware kuma you may not say you come out of this victorious or no ukiota kuhotana gĩkuũ-inĩ no you can come out of this more stronger. So we pray that you be more stronger na Ngai nĩegũkũhe na huduma nene na Ngai nĩegũkũharania arĩa othe mokĩte kũrehe Junior arata ake othe nĩ ũndũ wa kũmũnyitĩrĩra Ngai amũrathime andũ a itũũra rĩrĩ Ngai amũrathime tũthiĩ na mbere na kũmũhoera na kũmũtigĩrĩra nĩ tondũ Ngai ena ũndũ mwerũ egwĩka mũtũrĩre wake nĩtagwo kũmwa wa Njirũ witũ nĩ wa Njohi Mungu awabariki sana. Amen. Ndogo niguo kĩbĩbĩri tũkoragwo short, clear, precise. Rĩu twĩ na madamu warĩ minister witũ wa hau kabere Mheshimiwa Cecil na no wega tũkĩmũrecognize na no ekaine na family ĩno nĩ kũgeithia andũ. O Mheshimiwa Cecil agĩcetagĩrwo mic nĩ ngwenda kũrecognize chief wa itũũra othe nĩ ngũmonete madam yuka nĩmekũhetwo kanya hitano kana arĩa tuma nao kũrĩa Kimuru chief wa itũũra othe administration wote tunawarecognize wapigwe makofi. Asante. Mheshimiwa Cecil dakika kidogo tu. Thank you muno Mheshimiwa Wanjikũ, Mheshimiwa witũ. Recognize kigogona led by Reverend Jeremiah nĩ ndatĩa maguta. Atongoria nĩ ndamũtĩa Senator na Deputy Governor na area MCA na inyuĩ mũtũgeneire atongoria. Aikari a Nyandarua Kipipiri na Nyandarua handũ yarũma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Njĩtagwo maitũ Cecily maitũ wa thayũ na wĩra. Oguo mũkwĩrĩtwo nĩ tũkwambĩte kũhanyũka Njororoko handũ kũnyitĩrĩra o ũmwe witũ. Oguo tuoka niĩ gũkũ nĩ ngũkinyĩte mbere yanyu rũcinĩ na tondũ nĩ ngwendaga twambanĩrĩrie no mwathani a banga ũndũ ũngĩ. Eke njuge Junior na family ya Junior nĩ njũkaga na ngakorwo ndiraria ndĩ mheshimiwa warĩ waziri ngaria ta ndĩ family tondũ Junior na family nĩ twĩtainio ũhoro wa gũkorwo atĩ anti wao kũrĩa aumire my cousin no kuo ahikanĩtie kũndũ gwĩtwo Mũrang'a. Ũguo njũkaga ngekĩra ngũbia igĩrĩ ya mũrata wa Junior na aini a Nyandarua the Nyandarua Heroes but goka ngaria ndĩ mwena-inĩ wa family. Ngwenda gũcokera o ciugo ndĩraciire na Junior mũrata na mwana wakwa kũmũririkania atĩ Junior Ngai ndathamĩte kũhana kana gũtariĩ na atĩ marĩa me mbere itũ ũmũthĩ Ngai he mũthenya ũkagarũrũka ũrore thutha ũkorwo we nĩwe ũromĩrĩria mũndũ ũngĩ agerete o handũ haha. Ũguo ũmenye atĩ tondũ gũtirĩ umaga Ngai na thutha ũmũthĩ twĩ haha kũrũgama nawe. Kĩanda gĩkĩ kĩa maitũ anakĩrĩrĩra na no kĩo ndoka ona rĩ gũkwĩra atĩ kĩanda gĩkĩ kĩ haha ũkĩrĩrĩre na family yaku na to ũmũthĩ na ti rũciũ. Nĩ tũthiĩte gathabarĩ nawe na no tũgũthiĩ gathabarĩ nawe. Nĩ tũgũkũnyitĩra na mahoya na ũrĩa ithuĩ tũngĩhota. Kũrĩa tuma mũtungatĩri nĩ mũgũthiĩ na mbere na gũtũhoera na gũtwarĩria mũno na tũrĩ ta atongoria nĩ twambĩrĩria gwĩka maũndũ matarĩ mega. Njĩtĩkĩrio njuge ũguo ndĩ haha tondũ angĩkorwo mũteti no abange ciana ciũke ciambĩrĩrie gũcautĩra mũndũ mathiko-inĩ matarĩ make nĩ twambĩrĩria kũhitia. Nĩ ndona mbica njũru mũno Njororoko
ati mutongoria oikarĩire utongoria ndagĩka ĩno no reha ciana moke magirie maitũ Cicely ndakarie mathiko-inĩ. Nĩ tũkũnidi tũtĩe mũndũ ũrĩa na bamĩrĩ ĩrĩa ĩragerera ruo. Tota rĩu angĩkorwo twambĩrĩria mĩtugo ĩyo na kura tũgethwo 2027 nĩ tũkwenda Ngai atukanie na atukanie na kayũ kanene. Na wewe mutongoria harĩa arĩ to no emenya we ũrarĩhaga mbeca ira ũrarĩha ciana cia huruma na ũrarĩha ciana cia njororoko moke mona muteti mamugĩrĩrie Ngai agũkanie nĩguo ndũgae gũthũkia mathiko ma mũndũ kana bamĩrĩ ĩragerera ruo. Na ngwĩciria nĩ wanjigua njĩtĩkĩria Mheshimiwa Wanjikũ kwĩre o ũndũ ũmwe tu. Bamĩrĩ ĩno rĩrĩa ndakoretwo ndiamanĩnjire gũkinya itũra rĩrĩ gũtobora ndobori ya maĩ haha ti mbeca nyingĩ ona hanini. Andũ aya nĩ makaririkana atĩ tũtiokire haha ku escort Junior rĩrĩa ena maithori maingĩ na bamĩrĩ no atĩ ndobori ya maĩ milioni 8 nĩ ũgũtobora na itũra rĩrĩ rĩtũre ririkanĩte atĩ nĩ mwathurire thirikari. Wĩra ũcio no akaruta deputy ti wĩra mũritũ wa gũtwara national. Mheshimiwa Wanjikũ njĩtĩkĩria njarie tondũ ningĩ maitũ angĩona kanya nĩ aragia rĩrĩa ciana ciĩ hakuhĩ. Ũngĩgeria we kũrĩa mũikarĩte na senator ũtũrehere itũra rĩrĩ rĩa Gĩtuamba thitima haha no raini tũrona no gũkũ gũtirĩ thitima. Ndanathiũrũrũka gũkũ na ndakwĩra ndĩ bamĩrĩ ũguo nĩ njũĩ kĩrĩa kĩngĩmakenia nĩguo mũthenya ũyũ tukiombea wenda zao wakumbuke hila atukuja tu kuchukua nafasi ya kulia nao siku moja. Gwĩciria ũhoro ũcio no ũtũteithie. Harĩa hangĩ nĩ gũcoka ndĩcoka maitũ etagwo wa thayũ na wĩra tondũ gĩtĩ kĩa gavana 2027 Ngai enda tũkarũgama haha na nĩ tũgagĩetha ihinda rĩakinya. No ũmũthĩ Junior mahoya makwa na family na dadi yanjĩra kũririkanie mũko pamoja na familia tũgũthiĩ na mbere kũmũhoera. Mam na ciana fare thee well. Karohe na gĩtĩo kĩingĩ ndĩnyihĩtie deputy governor na senator nĩ ũndũ wa mahinda na nĩ gĩtĩo twaheo nĩ kanitha no nyende tũtwarie ũguo